nawe tugagicokeria ngatho ndungwiraga wewe wa bata tondu korwo nduri wa bata ndungiri hau na nie ndingiri haha atiriri Ngai wa moya kurathime na thie na mbere na gwikaiga rucine rwaku rwarahukiri atia warahukire wathie ku tatwire hau mitambo-ini @muthingi TV ona kana namba itu ya WhatsApp niyo 0706847247 wona wandika ndumiriri yaku hau ugitwira kuria ukiri na kuria ukiragitwira ukiri nake Ngai witu ni gukorwo agikurathima nie njitagwo Njeri wa Mbiru na Jesu ni mwathani na muhonokia ngoro yakwa ngenaga ni kumenya ati nie na Jesu ni twitanitio nate ni ngono thamaki wa matu-ini atiriri muthenya wa umuthi tina mugeni witu ria tugukorwo tukinyitanira nake kwa ihinda riri agukorwo agitutariria maundu meri kana matatu kana kire agituhaririria muthenya wa umuthi na tondu mugeni witu ni akirikitie gukinya guku mitambo-ini tugukorwo tukinyitanira nake na nigetha agikorwo agitwira ye aumite ku etagwo atia na agitwira muthenya wa umuthi ri tugukorwo tukiaririria undu wigie ki karibu sana. Thank you muno. Ni ndakena ni gukorwo ngikona. Thank you. Karibu sana kwa Muthingi TV. Guku niguo tugikorwo tuhana tugakinyitanira na ageni aria magitucerera muthenya wa umuthi. Ukurora kamera yo kumurikite mbere yaku utire uyu waingira mitambo-ini ri etagwo atia na tugucoka tukorwo tukiaririria kindu kigie ki. Okay. Yes. Ndakugeithia mwiroreri wa Muthingi TV njitagwo Reverend George Mwaura wa Karano nyumite kundu gwitagwo Gatundu North Kamwangi tucirikaga na kanitha wa GCE Church haria Gatundu North na ndi muthuri wa mutumia omwe na twana tutatu. Wow. Na ndi muhonoku ni na Jesu na ni twendaine na twi ndugu nene muno mwathani arogo na ni thengio ni kunjitikiria njuke guku nigetha twaranirie hamwe na inywe murori wakwa tuko tukiariria uhoro wa kumenyana na Ngai. Wow. Kumenyana na Ngai gwiraga ati woe ibuku riaku na karamu gaku ni tondu maundu maria tutoi tugukorwo tugibundithio muthenya wa umuthi tondu twikarite hau ona nie ndi haha nigetha ngigikorwo ngimenya maundu meri kana matatu atiriri ndugakorwo githiora mitambo uria kiuria oro giothe na ithe ni tugukorwo tugigucokeria guku mitambo-ini tugathio na mbere. Ni wega Njeri mundu kumenyana na Ngai na kwi maundu matatu kana ciuria ithatu mundu angiuria kia mbere ni atiriri no umenyane na Ngai ni no uhote kumenyana na Ngai na gia keri ni atiriri niki kingikuhotithia kumenyana na Ngai na gia gatatu ni atiriri ungika atia nigetha umenyane na Ngai tondu ni kuri andu matuko maria turatura ni mena knowledge kana mena ugi wa ati kwi Ngai no matiwaine na Ngai tohe utiganu wa kumenya Njeri na kumenyana na Njeri no thie umuthi ni ndakumenya ni twacemania no kumenya wega ri tukwenda guikara kahinda nawe twarangie menye mitugo yaku niki wendete niki utendete kuguo ni hari na process ya kumenyana na Ngai nigetha umenye Ngai ucio ni atiekaga etagwo atia to turatura mahinda meno gwati maria andu aingi mundu arenda atumane mahoya uthie uhoere na nderire andu angi ona we ndugituike wa gutumagwo andu agutindaga ugitwira thie muhoere uhoere mwakinya prayer center muhoere ndina giki na nitwaririe na ndera andu angi ona ningi to wega gutua mutwe waku muhothi o pastor ya waimira ukamune mutwe hoera nona nduikiri etikitie ni wega muno mundu kumenyana na Ngai tondu riria Jesu okire kindu kiri agithie kwambo kindu abo kindu kimwe giekikire ni gitambaya kia hekaru gietukire na mbere yo ri gwakoragwo ati nigetha mundu arutirwo igongona wathiaga gatwara mburi nigetha muthinjiri Ngai akurutira igongona ugikorwo ni ukwihitie nigetha thakame mburi yo itwo thakame ikwi ithenya riaku no Jesu akua mutharaba-ini ri gitambaya gigiatuka gugituika mundu wothe ri no wetware mbere ya Ngai gukiaga gutuika atiriri hena a special category ya andu aria magiye gukorwo ati nio macemanagia na Ngai mundu wothe ri riu no ahote gucemania na Ngai no na ningi no wega kuga atiriri mbere yo ri Ngai andiraga na ithue na andiraga na andu hau tondu
Njeri mundu akiingira haria hatheru hetagwo the Holy of Holies aingiraga na kuingiragwo no atungatiri tu ti mundu wothe waingiraga aingiraga ohetwo nyororo kuguru nigetha riu wohwo nyororo kuguru ugiika maundu mari ureka nyororo iyo igaikara igithiaga nigetha kuonekane kana yarugama tondu gutie mundu ungi ungiingira riu nigetha egucio ume ugathikwo ti mundu wothe waingiraga no riu thiko iria turiri ni we are under the grace of God kana rungu rwa tha cia Ngai Ngai agaturekera na nikio rakorera mundu no eke uria wothe ekwenda na rucio aroke kigongona-ini na Ngai ndekumuria tondu no gutukiririria aratukiririria no ni wega kumenya atiriri ono kondu norio ti ati tikuga ndwihitie ni wihitie andu ni matigie kumenyera nginya Ngai na kumenyera kigongona ugathi ugeka uria wothe ukwenda ugacoka ugoka ukauga tukutendereza reke tumenyane na mwathani reke umenye atiriri etagwo a consuming fire ni Ngai ucinaga mundu ko muthikiriria witu ni wega umenye ati Ngai uyu ni Ngai ucinanaga no ni ati ni atukiragiriria ko ngukienda kuga atiriri he maundu matatu ungimenya Ngai atia ni atia ungika nigetha umenyane nake na mwamenyana nake ri mugutwarana thabari iyo atia tondu uhoro ucio niguo wagirire ndenda ututhomere maandiko thiini wa Afilipi 3 muraini wa 10 nginya wa 14 nigetha twarie uhoro uyu tuigue he mundu na niwe wandikite ni the one of the greatest apostles ni riu twathomire kiria riu githungu nikio ngatwaragia muno no riu ari mutumwe wa Jesu uria wari munene muno na niwe wandikite the 3/4 ya kirikaniro kiria kieru no ona andikite oguo ri haria Afilipi 3 ri he undu aratwira muhari wa 14 nginya 14 muhari wa 10 nginya 14 kigo kienge gakiuga atiriri undu uria nie ngwenda ri ni kumenya Kristo na menye hinya wa kuria wa kiuria wa uria wa muriukia gwake na ngwatanira nake menya maro-ini yake na hanane nake uhoro-ini wake wa gukua niguo kungihoteka ngariukio nyume kuri aria akuo ndiroiga ati ndietikitie kwamukira maundu macio mothe ona kana ngarikia gutuika mwagiriru kuna no nindirituragiriria nindirutanagiria nakio nigetha ndenyitire o undu uria ndenyitire o undu uria ndanyitiirwo ni Jesu Kristo. Amen. Kamuharika 13 ario na ari aithe witu ndigũtua ati nie mwene ndietikitie kwenyitira undu ucio no riri undu uria njikaga no umwe ni kuriganirwo ndiganagirwo ni maundu maria mahituku na ngerutaniria muno gukinyira maundu maria mari mbere ngerutanagiria guthie ndorete na mbere niguo hotane heo kiria Ngai aheanaga na nikio anjiteire thiini wa Kristo Jesu na niguo thie iguru. Ni ndakwira Apostle Paul ari murutwo na we ona ndakionire Jesu tondu acokire gucemania na Jesu barabara-ini ya Damascus no ni atwikire mundu wendire Jesu muno na akirutaniria muno na niwe wandikire 3/4 ya kirikaniro kiria kieru Afilipi, Efeso, Roma, all these books niwe wandikire no nandikite icio ciothe ri haria 10 arauga atiriri nie ni ngwenda kumenyana nake ndimumenye makiria hena step hena undu Paulo aratwira ni hari kumenyana na Ngai na kumumenya makiria na rimwe ri no uthome uhoro wa mundu no ndumuwi riu umuwi guthoma no ni arabatara umumenye makiria niguo arauga ati ngwenda kumumenya na menye nginya hinya uria wa muriukirie kuma kuri aria ku tondu muturire uria turatura maandiko mauga thiini wa Thaburi
ati Ngai we niwe wambararanagia na niwe is also the one who dethrones. All right. Dethrones ne kugatera. Ugoitha. Niwe urutaga mundu giti-ini. Niwe wambararagia, niwe utuaga mundu muthamaki na no akurute hau. Yes, no akurute. Wage gukorwo ndu muthamaki ringi. Na koguo ri Paulo arauga atiriri, uyu uri ni ndirakimubatara. Na ni wega muthikiriria tukwire atiriri, muturire-ini uria turatura ndungihota guikara utari na Ngai. No wikare muturire o uguo na wone ta wina mwihoko ka kwina maundu marekika no utari na Ngai ndungihota guikara muturire mwega. Kuguo point ya mbere ya kumenyana na Ngai ni atiriri, you must have a relationship with God. No nginyogie na ngwataniro na Ngai. Ndungikara ro uguo kumumenya gutigaine na maandiko maugaga ona ngoma ni oi kwi Ngai na ni inainaga ni kumenya kwi Ngai. Uguo kumenya kwi Ngai ucio ndungiguteithia ti uhoro ngiguteithia. We no kumenya asa no ndunagia ngwataniro no nginyogie ngwataniro na Ngai. For example relationship ya mwanake na muiretu yambagia mukageithania mwageithania mukagithie coffee mwathie coffee mukarangia ukona Njeri to kumuona muthingi TV uria thekaga he hindi ahiukagirwo ukamenya mwena uria ungi wake uona mundu uyu ndangituika mutumia wakwa kana no atuike mutumia. Ngwataniro ĩyo gathie ikirikaga na ningi ona wahika ri na mwahikania ri ndithiragira hau ni thiaga na mbere. Ni ndi mutarani wa ihiko. I cancel couples na ngamera na ni twaragia muno uhoro wa ihiko tondu riu mahinda maria turatura andu aingi sorry ni kuma direct-ini itu no ni turacoka no uhoro wa ndugu turaririria tukauga atiriri hindi ya aciari aitu ri andu acio wonaga ni maturaga kihiko-ini ni mathina gutari ni kwari na mathina maingi na niki giatumaga wone mutumia ucio ahika akakua ekwa muthuri wake. Umuthi Njeri urona andu mahikania thutha wa mwaka umwe akauga ndikwenda uhoro uyu tondu turenda a quick fix. Twi generation ihotari microwave maundu mothe no nginya mahanike hau urenda maundu mothe mekike wahika ndungikiririria mugie mbia oko gutire na mbia ukauma ukajitoa oko ndunareherwo mahua kwanja kurari Valentine oko ndunareherwo mahua ugacomoka ukauga muthuri uyu ahana atia ndithikara na muthuri toyo ukona kwi atumia angi ni maragurirwo nguo na we ndwiriga kugurirwo ukauga ihi ukona ngi ni areheirwo kamutokaya na we ndunareherwo ukaigua ngiakwira nie muthuri wakwa na ni andwaraga saruni na akanjeterera to mwaka wetererwo ndi akagota ya wakini amwe itu tutire ngireci iyo ya guthie wikare saruni guikaragwo anga mathaa nginya matatu riu guikara hau mathaa matatu ri na ni kuri angi me grace mene meo ni guikara ona matano ekite atia agwetereire ugu no nginya tugataukwo undu uria wiho ni atiriri tugicokereria haria tuma ni ati no nginya wambe otaukwo thiini wa relationship ndugu yothe ni ri maundu maria mamituragia. One ni kumenyana. Wahika Njeri witu kamenya muthuri uyu ndahikira ndangindwara saruni no nake woka ni gu provide ne provider to ringi ugukora uri uragutwara nake ona ringi ona mbeca icio tiwe arutire niguo ndiwe no ngireci nawe agwika ati agugweterera no thiogo ni guthie ni ukoera we tiga guthie agweterere ona tu arutire ona ndoye tari ona kiarutite nona no ni kuri ugukune no we ndegota guthie gugweterera na kuna nyingi makiria na kune nginya cia gwika shopping niguo riu nona kugu no nginya umenye atiriri mundu uria turaikara nake ri ahana atia niguo mutumia uyu ri muthuri uyu wakwa ri ahana atia nigetha wa mumenya ri ni ukuhota guikara nake. That is the basics cia relationship.
na reke ngwire niyo ndira maka muno tondu kiria Njeri na tondu ndirona ko tari muiku ndire muiku ado mabia relationship mwathie kwambia ku date niguo tiga gutinda mukiaririria uhoro wa maundu matekumuteithia aria inginya uhoro wa financial management twahika hari bia citu tugacigaya atia twahikania ri ciana citu ri no gatwaraga mwana thukuru no gathiaga micemanio twahikania ri tugaka nyumba atia tondu mandiko maugaga bururi utari kioneki ni guthira uthiraga koguo to uhoro wa kuma Java no kahua muima guku mwi KFC mugiuma KFC ngira asa onoko no wega gukena ni wega mugakorwo na mubango wa uria gugathie mwaikania naguo mubango ucio tugiuka kumenyana na Ngai ri turauga no nginya ugie na ngwataniro nigetha umenye Ngai uyu ri ni ati endaga na ni ati atendaga tondu nake kwi maundu atendaga ni kuri maundu mari endaga nigetha utwarane nake mandiko maugaga eno kwatwaranire na Ngai nginya Ngai akeigue no ngwataniro ni acama uyu ndiko mutiga reke tuthie nake andu aingi tutuaga Ngai ta ATM machine riria twina thina nirio uratumana na nirio tangiaga kanitha-ini ni kuoya nginya indio ni urahota kuigo na thiko 3 kana 10 tondu mathina ni megukuraga no Ngai ti murogi murogi nowe utendaga ngwataniro na mundu wathie gukora murogi akwiraga Njeri uthi urehe mburi njeru nigetha thina waku uthire watwara mburi agaguthondeka agakwira thie we ndai na thina o uri ogugekika no Ngai ti murogi Ngai woka kuri we ni endaga ambe eterere mutwarane nake indo cia Ngai citionekaga oro uguo ti honokio muthi rucio ati riu nginya manyumba ni wakire Ngai ndahana uguo ni endaga mutwarane ni hari relationship yaku na Ngai na nikio Paulo arauga atiriri ni gwenda kumumenya makiria tondu o uri uramumenya ni haria mandiko mauga atiriri riria Ngai athia kunina Sodom na Gomora akiuria no thie ngeke undu tocio iterite murata wakwa ugwitwo Ibrahimu kwi maundu Ngai nginya angikuguuriria ataraguuriria ari angi depending na relationship iria mwinayo nake relationship ya Ngai irimagirwo na maundu meri number 1 ni guthoma kirikaniro no nginya otwe kirikaniro murata waku andu aingi itu tuthoma kirikaniro nigetha utige kuigwa wi guilty pastor ni akoria Sunday ka kwi mundu urathomire reke thome ndu urathoma nigetha kiria no nginya uthome maandiko nigetha umenyane na Ngai na Njeri maundu maria mothe Ngai endaga we ugatuika me kirikaniro-ini me maandiko-ini ma Ngai tondu Jesu ri niho maandiko maugaga na agithoma uhoro uria wandikitwo umwigie kwi uhoro wandikitwo ukwigie maandiko-ini no nginya uthome hau Danieli kendari muraini wa mbere ri eiga ati nake Danieli ni guthoma thomaga akiona urathi wa Jeremia uria wandikitwo atiriri the desolation of Jerusalem will last for 70 years gutahwo kwa Jerusalem gugutura miaka 70 akiuga aca riu no nginya hoe nigetha gutahwo guku gukinye muthia wa ukimenyana na Ngai wathoma maandiko ni ukumenya umenye thina uyu ndungitura gwitu Ngai ndanyumbite ndure na thina Ngai ti gwitu mbite gukoragwo na murimu wa sukari Ngai ti gwitu mbite ati no guku ngigiaga high blood pressure we no muriritwo na maundu kana we kwanyu thina ukaga uguo uwete miruri to kwanyu Ngai ndombite mundu athinike na gutire mundu wi thiini wa thino wina mahiti wokire na mahitia gatire mundu ati Ngai okiraga rucini akoria Ngai uyu nake ri ario aimanako ona riu ithwe no uke ukoere Njeri ni agia nda na ti muigu koria uhoro uyu naguo ni atia uraimire ku no korwo Ngai we waciarwo kimahitia according to men according to God nduri kimahitia we guku through agenda ya Ngai wina agenda ya Ngai na kugu ungithoma maandiko ri ni ugukunyita andu metagwo ta mundu gwitwo Jabezi Jabezi ri aciarirwo nyina akimutua ruo
nĩ kũrĩ andũ metagwo marĩtwa agetwo kĩrĩtwa gĩgatũria thĩna tondũ Jabezi rĩ ũngĩthoma harĩa maandĩko maugaga arĩ mũtĩĩku gũkĩra ariũ a nyina no nĩ atũrĩte naruo akĩmenya ũũ tiguo Ngai endete nĩ atwaranĩte na Ngai akĩmenya ũũ twatwarana na Ngai he ũndũ there is another dimension ya Ngai itoĩ akĩmwa narĩ korwo no ũndathime nayo mĩhaka yakwa ũmĩaramie nake Ngai akĩhingĩria Jabezi ihoya rĩake wamenyana na Ngai kwĩ mathĩna ũkoretwo ũkĩgerera kuma hau megũkinya mũthia ũkore rĩu maũndũ mau nĩ mathenga gũtirĩ aya ũndũ ũrĩa koguo no nginya mũndũ athome maandĩko wathoma maandĩko ũkaigua marauga atĩa na nĩ ndakuonia example cia andũ mathomire Danieli nĩ gũthoma thomaga na maandĩko makauga thĩinĩ wa Thaburi igana I think it is Psalms 102 yuga rĩrĩa atahwo a Jerusalemu macokire twahanaga ta andũ marotaga no matiacokire oro ũguo kwarĩ mũndũ waingĩrire ithenya-inĩ rĩu athoma koguo ũndũ wa mbere Njeri nĩ gũthoma maandĩko wa kerĩ nĩ kũhoya nĩgetha ũmenyane na Ngai na nikĩo nyambĩirie na kuga andũ nĩ matige gũtinda magĩtũmana mahoya nĩ harĩ andũ a mũtungatĩri ha kũhoya no nĩ harĩ yaku wa kwĩhoera destiny yaku ndĩgakinyanĩra na kũhoerwo nĩ gakinyanĩra nawe kwĩhoera uge rĩu nĩ ndarega mũtũrĩre ũyũ ndiombĩtwo ndĩ wa thĩna ndiombĩtwo gwitũ gũtuĩkage andũ magĩthoma no gwĩkirwo harambe ndiombĩtwo atĩ niĩ ndingĩona wĩra nĩ ndombĩtwo nĩgetha ngocithie Ngai wamenya ũguo ũgaturia maru ũkauga niĩ hana Jabezi ndĩna ruo no rĩu nĩ rwakinya mũthia no nginya Ngai ũndathime nayo mĩhaka yakwa mĩaramie nake Ngai akauga we nĩ tawe ndĩretereire rĩu nĩ ngwĩhonithania harĩ we nona tondũ Ibrahimu rĩ ona aratarĩrio maũndũ Ibrahimu atarĩ ona atamenyaga nĩ angĩiguire Sodomu nĩ gwathira nĩ kuoragwo andũ nĩ makua na Loti imakuo no Ibrahimu Ngai akiuga ingĩthi gwĩka ũndũ toyũ atĩa iterĩte mũrata wakwa Ibrahimu na Ibrahimu nake amenya rĩ akĩambia ku intercede akĩririkana kwĩ mũndũ witũ wĩ kũrĩa reke njuge atĩrĩrĩ ona okorwo tũrauga tũmenyane na Ngai nĩ kũrabatara andũ mekũrũgama nĩ bamĩrĩ ciao uge bamĩrĩ itũ rĩu no nginya yumire harĩa tũire tondũ kwĩ andũ matũraga nĩ niĩ na niĩ na niĩ matiwe mũndũ ũngĩ ndoĩ aciari ake ndoĩ arĩa maciaranĩirwo oĩ nĩ niĩ no nginya kũrũgame mũndũ ũkuga niĩ kuma rĩu nĩ ndatua itua no nginya ũtwarane na Ngai wamũmenya wamenya ũyũ Ngai no nginya kũgarũrũke na mau nĩ maũndũ merĩ ndakwĩra marĩa mangĩtũma ũmenye Ngai gũthoma kiugo na kũhoya ũyũ ti kwĩrwo to receive nĩ harĩ a receive na nĩ harĩ a kũruta wĩra tondũ tũrenda mũndũ tũthiĩ tũkerwo receive na ũkaiga amen reke ngwĩre ũkuga ameni no gũkoma ũtarĩte na Ngai atigwe Ngai tondũ Ngai ndehĩngĩcaga Njeri aiga kĩgũta gĩtikarĩe na nĩ athire igũta akiuga mũndũ ũtekũruta wĩra ndakarĩe na nĩ acoka akauga we kĩgũta gĩkĩ ta thiĩ wĩrorere thigiriri ndĩrĩ mwathi ndĩrĩ mũmĩrori no nĩ thiaga kũiga nĩ thiaga gwetha we ũrenda ũgĩo ũgũta ũtũkie ona ndũreke tũcoke maandĩko-inĩ rĩ ka Ngai ekĩgũta akĩũmbire thĩ ekĩgũta ombire mũndũ ekĩgũta aca we tiga ũgũta thiĩ ũrute wĩra arahoka ĩni mũndũ nĩ okire arute wĩra mũthenya ũmwe ndathire ngĩthiĩ kuma ngĩti rĩ ngĩkora atumia manjetereire hau ngĩti-inĩ makĩnjĩra kwĩ na ng'aragu tũroka kũhoya irio ngĩmera gũkũ irio twĩna nyingĩ piũ irio nĩ ngũmũhe no ndiheaga andũ matarutĩte wĩra tondũ kwanyu kũrĩa mumire nĩ mũgabatara kĩ tigiti koguo ngũthiĩ ndĩmuonie harĩa mũkũruta wĩra mwaruta ndĩmũhe mbia njoke ndĩmũhe irio
tondu riri Njeri ni tutige nginya ku encourage uhoro wa ati we wainuka gicagi kwanyu no nginya ati wina handout na nikio nginya thina uria twinaguo nginya county ini citu na nginya constituency ini citu thina uria twinaguo tondu ateti aria twinao mendaga matuhe mbia tutikarute wira tugutura na thina ni atuonie uria tungika tiga kuheo mbia mundu akuhe mbia mwire ndirutire wira ono kona ni ngienda kuheo kundi igatiriri mutie mundu thuire kuheo no twigatiriri ndahe onawe wahe ndikurega no uria turauga ni atiriri rutira wira aborute wira ono kiheo ici cia kuheo igiukari reke ikore irio thiginiire cikore ndairwo rugano rungi ni mundu ungi na rukinjaka muno akinjia mwanake ri mwanake erirwo ni ithe na ithe ari gitonga kinene muno mwanake akirwo ni ithe atiriri ndienda uthie unjethere 100,000 uke warehe ngugaire ugai waku kimwana giathire he nyina gikimwira baba arenda ndimutwarire o ngiriki 100 angaire origithathi nyina ri akimurutira akimunengera riria mwanake onire ithe onire mwanake ni arehe 100,000 akirie jiko agisicina akimwira riu uthie rimwe rejo riu de kwaja riu indo ciina goro akimwira atiriri thie wethe ingi 100 agicoka he nyina akimwira baba njira njethe 100 ringi rimwe na nyina ndiramenyire cia mbere niki ni gucinwo cia cinwo akimunengera ingi atwarari nacio igicinwo akirwo thie unjethe ni meri ni mahia ni mahia na toko gwari na riu atari ni mahia agicoka he nyina akimwira baba arenda 100 ri kimwira we mwina thoguo ri wira wanyu ni gucina mbia ciakwa ndigukune ingi ndingikune mwanake to ni endaga kugairwo indo ri aimire hau agithie gwetha wira akihura mabuti agithukuma hari ona ire 100,000 akirehera ithe akigwatia mwaki o uria amenyerete agithie kumudia kimwana gikirugama kimwira baba icio ndungicina icio ndungicina tita icio akimwa murio ni wagimara riu ni tuthie ngakugaire tondu kone ndirakuneire ndungiramenyete thogora wa gwetha no riu tha ici no wamenya na niki urenda kurwa ukaiga ciaku itingicinwo to ni wamenya mundu ni athiaga Nairobi riua riarite ugetha mabuti ukaga na hari urionera wona 200 nduramenya ka ni urie ka ni bithi ukuriha ka ni nyumba ukuriha kuguo riria ugaciona ni ukahota gucimenyerera kuguo turauga atiriri ni wega muno onoko ni uraheo waruta wira kirio kuneo ni ukuhota gukiramata no nginya uhote gukiramata kuguo ri tuga no nginya tuthome maandiko tucoke twiki atia tuhoe nigetha tumenyane na Ngai uyu na Ngai uyu wamenyana nake ri Paulo ri haria ungithoma ta thomera maandiko mangi thini wa Akorintho wa keri 11 alright 2 Corinthians chapter 11 verse 22 kigo kia Ngai gakiuga atiriri andu acio ni Ahibirania no nie ndi Muhibirania andu acio ni Aisiraeli ona nie ndi Muisiraeli andu acio ni njiaro cia Ibrahimu ona nie ndi ruciaro rwa Ibrahimu nginya 23 alright andu acio ni ndungata cia Kristo ngwaria uguo ta ndi muguruku nie ndi makirite ni ndutite wira na kio kumakira ona Ngai kio njera mahinda maingi makiria yao na ngahurwo na ifoko na kiboko makiria ona mahinda maingi danakuhiriria gikuo gukua gina mbere ginya hau alright Paulo auga atiriri uhoro uyu ri kumenyana na Ngai ri ndanahurwo ginya ifoko ona ndanakuhiriria ki gukua kumenyana na Ngai ri ni kuri thogora
no nginya twitikire uguo ni kuri thogora nigetha umenye Ngai no nginya umenye ni kuri thogora there is a price to pay niguo to kuga ati ni uyaine na Ngai umuye atia Ngai ri airite ciana cia Israeli atiriri mwamenya ri tondu Ngai dimensions nyingi right ndungimenya Ngai umuthi ugi ati ni ndimui wothe ni ari miena mingi na Ngai ni arite Ngai ni arite ciana cia Israeli atiriri kwi mwena mwamenya mwena uyu mugasave na ritwa na nikio iguaga kwi Ngai nici right federa yo hotani ni kuri Rafa ni kuri Njire nigetha atiriri wakorwo ni mbara ri uguthie wite ritwa ria Jehova nici right mundu iriri wakorwo ni mirimu ugwita Ngai muhonania riu nawe no nginya umenye Ngai uyu umenye atiriri mirimu ya njukirira ri ndimwitaga u niguo ndiga kumumenya mwena umwe ati Ngai muheani bia mumenye Ngai muheani Ngai muhonania Ngai murugamia wa ihiko nigetha kihiko giaku kiagia thina ri ni uramwita akarugamia kihiko kiu niguo riu kuguo no nginya tumumenye uthie na mbere na kumumenya guku kwina thogora to Paulo urauga ni ndanahurwo nginya iboko na akauga handu amwe akauga atiriri ndatwirirwo nginya iboko 40 no ngiehererio kimwe ndikaiganane na Kristo niguo ni iboko cia uhoro uyu wa kumenyana na Ngai tondu Ngai ndungimumenya oro uguo ni hari thogora urihagwo wa kumenyana na Ngai na tutige gwiciria ati wona maundu magikika ugatua marekika uguo ni kuri thogora na andu ethi especially andu ethi reke utige kurugama hau wona gikari ukauga that machine when I grew up gutire no my dream car mundu ni arute wira ya kazi no nginya urihe thogora ni kuri thogora urihagwo na andu matige gwiciria ni thina umwe twinaguo ni ati bururi uyu witu kindu kiria gikuo muno ni kindu gitagwo corruption na Ngai ateithie roho ucio thire tondu andu aingi mundu ona areririria akandikwo wira nigetha iye no utonge ona utaiyete ni kuri Ngai utonganagia na niwe arauga atiriri nie nduganagiria na nie ndumaga mundu acoke thi kuguo na utonga wa guka utari gitumi uthiraga ona ihenya na no nyende wike research yaku yona utonga andu aria ungiuga ni itonga riria makua urore micie yao kana nditigagwo mbara tondu indo iria ciokire kuu citiari na gitumi kiega no iria cioka na gitumi kia Ngai ni acirugamagia na mundu gwitwo Ayubu gwakite ota mithenya eri engi no Ngai ni endire kuonia ni aheire Saitani rutha tondu Saitani ni agoete rutha no agerio ri ni arihire thogora na maandiko mauga nginya iritu Ayubu mari athaka aria aciarire thutha mari athaka gukira aria mari mbere kuguo Ngai agioka gukuriha mwamenyana nake utwarane nake we ni murihi na we ni Ngai we ndarianagira nguru we ni Ngai uhotaga kuona Njeri rugendo riu ruria tutwanite nake ni agimara kuguo in the relationship ugitwana na Ngai kindu kingi Ngai athaga ni maturity ugima na maandiko mauga riria mugairwo mwana ndakirukanitwo na ngombo riu ena indo na indo ni igakorwo zizi yake no mwana ndangigairwo alright tondu riri Njeri angineo indo ekairetu ka miaka 18 ni egucitanga no ndikire wa miaka 18 sitanga ni egucitanga no ni hari handu akinyari akamenya thogora toguo twari uhoro wa mwana kioria ni akinyire handu akimenya ki thogora waido iria cia thukumite waido kuguo na ithuĩ twa machua ku Ngai no nginya eterere umachue once you mature akambia gukwihokera indo akambia gukwihokera indo na undu ucio ngi ni kindu gitagwo patience tukunyitirira hau ha patience nigetha tugicokereria tugukorwo tugithi na mbere na kumenya Ngai muno makiria kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie break ya ndagika nini nitugucoka tucokererie
kwagia mairia o muthenya. Nyitanira na izue mohoro-ini mathuthurie, mathorime na makinyaniru. Kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi. Tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanira na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV. Kihumo gĩa gũtherema. Well, thank you so much. Nitokora tugicokereria oro ringi mwiroreri wakwa. Ndakunyita ugeni muno makiria. Uririkana muthenya wa umuthi turaririria uhoro wigie kumenyana na Ngai. Tuna mundu gwitwo Reverend George kana Pastor George. Tugagicokia ngatho muno fiu. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Mbiru na Jesu nĩ mwathani ona muhonokia wa ngoro yakwa. Ririkana okwa ibuku rĩaku na karamu gaku ukorwo kiandika maundu merĩ kana mathatu. Kindu kĩa mbere kĩrĩa tukorirwo tukĩrwo ati ukorwo gĩthoma Biblia yaku. Gĩa kerĩ ukorwo kihoya muno makiria. Na tondu nitwacokereria tumenya undu wa gatatu ri ni atia tugukorwo tugika nigetha we ukorwo kimenya ati ni umenyanite na Ngai. To kuhonoka ona kumenyana na Ngai ri ni mumenyanite nake muno makiria. Andika ndumiriri yaku haria ha Muthingi TV. Namba itu ya WhatsApp ni 0706 847 247. Wandika ndumiriri yaku tukorwo tukimiamukira oro wega muno makiria. Twacokereria. Thank you. Undu-ini wa gatatu. Undu-ini wa gatatu. Yes. No tanathie undu-ini wa gatatu. He maundu meri twagweta. Niguo. Tuga atiriri nigetha Ngai akwihoke. Right. No nginya umachue. Niguo. No nginya ugimare. Warikia kugimara there is another thing. Right. No nginya ugie na kindu gietagwo patience. Tondu andu aingi matioi gweterera. Niguo. Most of the people mendaga maundu mahanike hau. Niguo. Ni kuri mahoya ungihoya wikare miaka 10 Right. matari macoki. Na koguo no nginya ugie na kindu gietagwo patience. Na especially ukirua na indo cietagwo mithingi. Tondu most of the families iria tumite thiini wacio ni kuri mithingi irwaga na ithue. Ni kuri mithingi yambitio. Ni mithingi teria Gideon urakora akirwa atiriri nigetha Ngai amukora ehithite ri amwirire Gideon njamba eno ihinya. Right. No ni kwihitha kirathia ehithite no Ngai akimuona amuona njamba. Niguo. Eroda kwina andu behithite no Ngai agikurora arona njamba. No nginya ume hau hakwihitha nigetha umire ukarwe. Na actually Ngai amwirie thie na hinya ucio wi naguo ukarwe. Ndamwirie ni ngukuongera hinya. Amwirie hinya uria wi naguo ri nduri undu ungi urabatara gwikwo. No he undu umwe amwirire uria uratuma ahotwo bara akimwira gwi kindu kirwaga nawe na ni mithingi. Thie umumure mithingi iria baba wanyu na aguka wanyu makite. Wamumura mithingi iyo niguo ningutwarana nawe. Ni kurabatarania mundu wa Ngai tumumure mithingi. Kwi mithingi yambitwo micii gwitu. Kwina amwe aitu maundu maria tugereire ni tondu wa mithingi. No nginya umumure mithingi. Amwe itu tutakiriega acucu witu angi makiria rogi na angi ni mathia kuraguririo. Riu no nginya urwe na mithingi iyo. Angi kuria tuimite kwari family ciari na umaraya ni cia njohi. Mithingi iria no nginya turwe nayo nigetha umitorie uhote gutwarana na Ngai. Na kurwa na uhoro ucio ri gutakiri kuhuthu. It takes time. Kumenya Ngai ni gutikaga time.
it takes time to know God. Ti uhoro wa gukira muthenya umwe uguo uge riu ni ndamumenya. Asa. The third point eri orenda njugeri ni kindu gitagwo transformation. Ni kugaruruka ni transformation ni kugarurwo. Ni kugarurwo. No nginya ugaruruke. We normally say kana tukiujia come as you are but don't stay as you are. Uka o uguo ri wi murefi. We mumaraya we orio hana we na maheni we na orio wothe just come as you are tondu ngiota gwicenjia ko mundu no ahote gwicenjia Njeri angiacenjirie tene no mundu ndangiota gwicenjia no nginya uke but ndugaikari uri witikire ugarurwo na ni Ngai ugaruraga mundu. There is a process. Transformation is a process. It is not an event. Event ni ta serehe ni tigogona ria muthenya umwe ni process. Transformation ni process. Umuthi ugacenjio na nikio tugire number 1 uthome kiugo, number 2 uhoe, number 3 tuga transformation. Na transformation yukaga riri ugithoma kiugo ri gigathie gigigucenjagia gigikugaruraga na ndeugire atiriri onokorwo turariria andu ahonoku na matari ahonoku no nginya salvation is in levels. Kuonoka to uguo kwi in levels. Ni gukora ndugu muhonoku no ni egukwira wiguithanie na mugucirithia atana gukinya igoti-ini ndiguo angirugamio ndi borithi ka 50 no arute nigetha eiguithanie ndagatwarwo ki igoti-ini no ni kuri ungi ukurite ame matua ni aramenya atiriri ndingika nona tondu by the way to correct that one that is an error turabatara go correct ndureiguithania na andu aguku thi ni kuiguithania na mucirithia Jesu Kristo nigetha twakinya igoti-ini ria matu-ini tiria guku thi ria matu-ini akahota gugutwira wega kugo wiguithania na mugucirithia ti guthioro uguo. Transformation na transformation ri itituga ni process na ni rari kwayona kindu kiu tuga gitagwo patience. Patience vi ikarathi mundu wa Ngai ambia guthoma kwiragwo atiriri ungienda kuhitha ithwe andu airu maundu just put it in writing. Tutikamenya tutithina guthoma ono koraga mundu ayuritie ena library ayuritie mabuku no gutiri ibuku rimwe uguo arikia guthoma no kurendesha nigo tutizira guku arindagia gitutiza uria riu waingira hau ukona mabuku weciria mundu uyu no gutiri rimwe uguo athomete akarikia ni athomaga na ingi makwomagira chapter 2 Ega chapter 1 agikinya 2 agakwama riu no nginya tumenye atiriri transformation requires knowledge. Nona na maandiko maiga thiini wa Proverbs my son gia na ugi guthira kiria giothe ungihota to acquire wisdom. Wisdom ti undu mwe na knowledge. Knowledge you acquire through reading. You read. No wisdom ehanagwo ni Ngai. No na wisdom ri iroka ku interpret the knowledge that you have acquired. Ku ndukagie na wisdom na ndui na knowledge. Kugu andu maeke atia tuthome andu mathome. Take your time ikarathi thoma. Take one topic at a time. Nona thau topic ino turariria ni nyamu nene muno ona tutingirikia kumenyana na Ngai. Ngai uyu uri ona utangikumenya umurikie. Musa arauga atiriri ndirenda gukumenya. I want to see your glory. Ngai akimwira gutire mundu unyonaga na agatura muoyo tondu ni Ngai wina maundu maingi nona kugu ni ara take time na ni ojugire utige kuona andu mena maundu especially andu aria makwayete maundu through the right process. We stop saying at the end justifies the means. The means justifies the end. Reke turore nginya njira tiga gutwira ndagura ngari reke tumenye iraimire ku tiga guthii gwetha sponsor
Eyo gaiga bata no ngari. Ni tukwenda kumenya iraimire ku. Iraimire ku. Tondu riri at the end of the day muturire atakiri ngari. Na andu ethi kindu kimwe twi nakio thina witu ni riri ni kindu gitagwo success. Tutiwe ku define what is success. Andu ingi mara define success na indo iria wina cio. Uikaraga nyumba iriku, utwaraga ngari iriku, ndugathime na icio. Thima na kindu gitagwo character and integrity. Iyo ndio success. Andu ethi ni marabatara kuigua haha muno. Tondu urakora taru gika my undergraduate. Right. Ndathie cukuru ndikuwa ni iriku no ri cukuru. Urathie ukona na ngiona tuiretu turaingira na ngari we. Ona ona ni ndie ndagura teo. Na ni tuiretu tunini tawe. Riu ngiona uria turaingira. Na riu ndie. Riu Riuri no tuire tuturi rimwe tuikarite thi tukiaria ri ngirwo ni murato mwe wakwa kari ari ni kari sponsor aya ngari ici ti cia ciari ao ni cia sponsors mama we ni ukugurirwo ngari no gie na sponsor no muturire waku wa marigiririo ugako wina thina muingi muno ukira muiretu waku atia ni ukahota kumutara tigana na sponsor kana ukamukariaga mbeca cia sponsor nake no wirire thi ugire uketu ate mami hena mothe akwira hau hena ki mami no akwirie hena ki tondu riri muthingi wake ni sponsors no nginya na reke ngwire na especially tondu twige kuyuini ni turerwa atiriri ati tucokie rui mukaro ti gucokerera unduire guthinja mburi kwi mburi imwe yakuire na niyo Jesu Kristo ndurabatara guthii kurage ngi iyo Jesu Kristo ithwe Njeri twa mehia maitu mathiragira twamenya na Jesu Kristo ko ni tutige kwirwo tucokie rui mukaro no haria turabatara gucokia mukaro ni maundu ta maya tiga ira mwana muiretu tiga na sponsor eterera Ngai ni kuri Ngai wetagirirwo hana ni etereire atiga gutinda ugitwira ati we ati riu wegeretie gwetha mwana ati kwina cietagwo spam bank asa utige kugera shortcut eterera Ngai Daudi arauga wera Daudi ri arauga ati ndetereire Jehova iteguthethuka wera mundu ucio agereire maundu mariki maingi muno na ithuĩ tutirenda gweterera ithuĩ turenda twande nĩ ta ũrĩa wetagwo Simon Makonde agĩciarwo rũcinĩ thaa 7 nĩ gathuri gũtirĩ maũndũ ta mau mangĩhanĩka. There is a process. Transformation is a process. It's a process. Umenye uthi ugicenjagia. Once you are transformed, Ngai akuhe empowerment. Uhote gwika maundu. Nigetha umenye atiriri. Ukeyuria atiriri. Ona wewe muthuri riu reke njuke kuri athuri. Tukeyuria atiriri. Na niĩ kiuria kiu ni ndiyuragia. Ndakwira ndina ciana ithatu. Ndina imwana igiri na ndina kairetu kamwe. Ni ndiyuragia atiriri. Kairetu gaka ri. Ni ndathie njoe twene ri. Ndituige to ndina mbia ndwike sponsor ri. Gakwa ri. Ni ngenda gekwo uguo. Ni wega muno mundu kwiyuragia atiriri. Uria ndireka Njeri ri. Niĩ no nyende njikwo niguo na kendigire hau no ni atiriri Njeri to ni ndoka studio ri na ndona wika iretu kanini gathaka ndona mutumia wako ni achapire ona akiri hindi nago ngimuikia atakiri uria ri ndagimuikitie kairetu kari umuhaniti uguo etinie ndukirege tuikare nake tigana tuiretu todo tungirona na guku transform andu macenjio andu magaruruke wona mundu ukeyuria atiriri ndireka ri no nyende nie gwikwo naguye tugitara kiiko-ini ri one of the things njiraga andu wi muthuri na mutumia ri wi muthuri utanamba ku react ni undu wa mutumia waku ri wikire iratu-ini cia mutumia waku wone undu uria aragerera ri
ko ni we wi hori ungirespond atia na mathina maria maingi twinamo no mathire no thina witu we are too selfish right turenda kuona maundu na ango emwe nie no nginya guthio ni undu wakwa no ngirora nginya counseling iria nyingi twaneka ri urakorera ni cia riri mundu arauga muthuri aroka akauga nie mutumia anjikite ugamwe we nawe wikite atia arenda gwitua ati we imite kwi ngai ndari ndari gwikite mutumia taguo aguo muthuri anjikaga ugamwe we ndogie kuoguo utari undu gwikite no tondu ni uhingite ndirica na mirango cia gwiceka he gicicio mundu akiuma nyumba athia gicicio-ini ukerora ukona uri uhana ndugiuka gutwira ndi sawa na ndukwirorete oko ndunerora ureke tukurore ni ithu tungikwira uri uhana ugira no nginya uhuthire gicicio oko ni urenda kwimenya oko ndunahuthira woka na guku nja twakwira Njeri na maitho ndunethamba riu ni getho so no ndungijia ni gukumena na nginya nawe nduri urona maitho mau abothi umaceke kuguo ri reke tuhuthire kindu kiretu kwiseka wone mundu ucio ungi niyo tukugaga athuri uri atiriri mwari guori ungigwa na kwanja andu acio maiko na sponsors na acio makoragwo na tuiretu urohutia mwari niyo mako mari aruru muno ukiuria we urenda uthukie ciana ciene no ciaku ndurenda ithukio kawe wiu atiriri hena tondu no agiukaga topic ini kauri hena athuri eri makwirire thini wa kirabu ngwiciria na ino igwite story yo umwe agikwirire handu keno mena kairitu ka miaka 21 ucio ngera agikwira handu haho go Thika Road ukuona story ya nate riu ri ngai atuiguire tha tondu maundu maria marekeka ri ni maundu mena magigi ona ni uru atiri we Njeri uthie kwiguka wanyu atiri guka wanyu ni we ureta baby wakiri kwaga nginya mitugo matondu no ndeguo kuona njaga ya muciari na riu urona tika riu ya muciari urona ya guka wanyu ni uru tondu riu ri haria turakinya nona ni maundu mena magigi no ni atiriri he andu gucokia mandiko-ini mauga atiriri nake saitani ndokire ni gitumi kingi okie ni getha aiye athinje no nuhe na nikio kuona atiriri muiretu ni ahota gwika maundu mau na ndaramaka no nainuka aciari ake muciari ndaramuria Njeri waruta ngari ku no kuga ngemi uria ya imaku kanga yoyo aringire kiama ni twi ngai ni aringaga ciama na ndi muhunjia ni njetikitie ni aingaga kiama no ko ni kiama ri reke tumenye uria giukire ona kiama tukimenyaga uria cioka kuguo wi muciari ri tiga gutinda na ngemi na nduhio ati muiretu ni oka na ngari kana mwanake waku ni oka na ngari ndeiguire he andu angi riu acio wanjira uhoro wa muthuri ucio na kairitu aya angi mari anake riu ni mwanake nena mutumia mwanake tuona matuku maria turatura ri ni wi muciari Njeri akwira ni nguhika ugamba kumwira tene ri guoragio no nigetha umenyekane ni muhiriga uriku ni tribe iriku ni wagira munjaru wika mukarinjinie umuthi utirarora uguo Njeri ni ndirahi woka ugatwira ni ndirahika ni mwanake kana ni muiretu hau ni wena ki tondu riu ni guthukire ni mahinda maria turi niguo ni kuru no twi mahinda ma muthia twi haria wiguaga game igithakwo aria mendete football iragwo atiriri kipindi charara salama nona tuitage tu extra time karubeta no kahuo any time na reke ngwira mamundu wa ngai kwi hindi ngai agoka na mandiko maugaga thaa ici ni gututhaitha aratuthaitha no hindi yo agoka agotucirithie na andu maugaga ati ngai ndangitwira ndangiumba mundu acokia murage ungikorwo ni arekire muruwe akue we wiu no wakua waga kwirira kuguo ni wega muno
umuthi ngwire ni harabatara umenyane na Ngai no garuruke agucenjie we ndungihota gwicenjia airetu acio marathie gwetha sponsor matingihota gwicenjia but there is another power na niyo ngwirire Ngai uyu niwe wikaga ati he enthrones and he dethrones niwe wambararagia na niwe ucokagia mundu haria thi umenye ati nie na hinya wakwa ndingihota no ni hari hinya ungi uria mutumia wanyitirwo na andu makona hinga muingi muno Njeri mutumia aranyitwo na makamutwarira Jesu makauga uyu twamunyita githaria no atiari muthuri ugaigwo katharagie wika agitharagie wika ndia muthuri wika no atingiari muthuri tondu athuri ni tui kwihitha na ri kuguo ona ringi athuri ari ingi mari hau ni aria mahitukiire hau no matirenda gucirithio marenda mutumia ona menda goragwo marauga atiriri Musa ri arauga andu taya magire kuhurwo na mahiga makue menda goragwo niguo nona no Jesu ri akiinama agicenjia gitama agimera uri utari wehia ri ni ingi ihiga muthia akaririkana ira ni ndirari nake agacomoka mwanake akamenya mwanake ungi uikarite hau ri akona akaririkana ni ona angeigua bwino haria ndacomoka ndona haria ndacomoka kuo ndingiikia ndingigeria tondu thakame iki miromo riu othe makiura Jesu akiuga atiriri ni nanie ndinoka gugutwira wethie na ndukanehie ringi akauga atiriri ni ndiokire gucirithania njukite nigetha andu mahonoke Njeri twire muthikiriria witu umuthi ni ati Jesu ndokite gugucirithia no ukorwo ni ndagutema ni maundu maria ndaria ukorwo ni mokoretwo gika no Jesu ndokite gugucirithia okite nigetha tugarure mutumia ucio acomoka hau aimire mundu mugaruruku athiri akiugaga tokai ukai muone uria Ngai anjikiire umuthi no ugaruruke no uge maundu mau ni ndakinyia muthia na ni ngugaruruka ni ndirekaga na kwariria nginya andu aria honoku tondu na aria honoku ni kwaya ni muroka gutuinithia mwambite gwicekana hau garuruka wiceka ni mwe twathiaga fasting ni mundu ingi njugiri ugakora mundu ucio ni uhiga amba gwiceka ni ambire gwikira ki indathinda ukona mundu ucio muhoeri uria arahoya na we mwithi kwa gatatu uraigua no hoire na mihehu tondu nginya hinya wa kuguthuka nduri no ndugu uria raga tondu ni akire atia ni acekire ni kuri andu a praise and worship ni kuri andu kanitha-ini maramba gwiceka mbire gwiceka atanoka we wiceke tu no mucirithania ni aroka na tukarugamia o mundu o mundu kamera kaigo haria kaigo tukuona uria wecekaga uyu kagutwira haleluya na thina uria twinaguo ngi munene ni atiriri we have confused the presence of God na gucanjamuka nona turamseti kabio twa kibodi kagutha tukauga Ngai ekuo ni inegene riu ti Ngai ugithoma maandiko thiini wa Samueli riria mundu gwitwo Sulaimani adedicataga temple maandiko maugaga ati riria dedicataga presence ya Ngai yaikurukire nginya atungatiri matingiahotire gwika uria magirire ni gwika ni hari handu andu a Ngai na ndego guo nani ngiorotaga turabatara gukinya tucoke magomano-ini nigetha presence ya Ngai igwike makanitha-ini gucenjie mundu agoka egwicekete akamba kugwa hau akerira to ni igwa guku kwina kihera kingi gitanginjitikiria guikara uguo hana haleluya amen no ona ndarika ndoigwa kinya kadi pulpit ni ndenda kuga haleluya nene muno mundu wa Ngai tondu no nginya twitikire kugaruruka no nginya tureke Ngai uyu tumenyane nake he is a consuming fire uyu ni Ngai uninanaga na reke ngwire kiria kiratumage gutunina Njeri tondu okire ni haria tuga atiriri we ndokire gututwira okire nigetha ki tuhonoke ena tha
na Ayahudi ri gutware kiria ri theology hanini ri Jews kiria yatumire marege Jesu ri it's one thing tondu mandiko-ini ri metagirira a military leader metagirira muhonokia uguka rwe bara ni mamenyete uhoro wa Saulu ni mathomete uhoro wa Daudi ni moyo uhoro wa Sulaimani aya mari andu maruaga koguo riria merirwo Jesu ni aroka eta muthamaki ri metereire mundu uguka arwe na nikio urona Petro ena ruhiu aigua Jesu ni arakua gacamura agatema tondu omoi uthamaki wa kurwa no Jesu okire as a lowly Messiah mundu wa thi nigetha onyite ithwe tutari akuo tutwike athiini nona no eko guo ri he muthenya ungi agoka agicoka ndagoka guo hindi agoka eta muthamaki hindi onirio Jews makona uria metagirira the Messiah they were waiting for agoka the second time because he shall come as a military leader riu reke ngwire mundu wa Ngai handu haweterere hindi we kinye otwirwo mwitikire riu tha ici atarauga atiriri tha ciakwa no njigu na tha ciakwa itire mihaka gutire mundu itaiguagira tha onoko rutite ndaigana rimwe kana wikite unyuite bangi ikaimira na matu ina dawa cia kurefia ndu icio riu nicio ireka ati nginya macinani icagi-ini urakora dawa cia kurefia na bangi ni ciihurire kuu onokorwo cihuthirite ukahanana nacio ni hari na chance Ngai ndokire gugutwira okite nigetha akuhonokie ungigaruruka no utwarane nake nigetha ugie na kindu gitagwo transformation ugaruruke utige gutwika uria wari utwike mundu ungi mweru koguo ri nigetha wagaruruka ri wambie riu gucemania na Ngai wambie gutwarana na Ngai utwarane na uyu Ngai wone muturire waku acenjia wone maundu maku mambia kwagirira nona na Ngai uyu ri arera Ibrahimu atiriri uma kuri andu anyu tuthie kuria ngakuonia tondu ndendaga gukuhuthirira hau ri na nikio tugire come as you are but don't stay as you are Ngai uyu endaga uke akugarure utwike uriendaga ni hari na part ya ithwe kugarurwo ni Ngai ugaruruke utige gutwika sponsor utige gutwika kairitu karatinda guku na maundu mana guku ugaruruke Ngai uyu ni akwendete na Ngai uyu ndari mundu atendete asa gutire mundu Ngai atendete ni maundu maria twikaga nimo matumaga tuone Ngai kata twendete tondu uke na ngwirire andu aingi turahuthira Ngai tari ATM ni ndirenda mbia ikaruta Ngai ndendaga uguo Ngai endaga tugie na ngwataniro nake it's a process ndimumenye umuthi rucio ndimumenye muthenya ucio ungi ndimumenye tutwarane tumenyanite nake na reke ngwire Njeri ona ithwe nyewe ngiorotaga tungietikira kumumenya nginya thi ni kumumenya tondu ithwe twi utheri twitikire turi ahonoku na tuikare ta turi ahonoku tondu na ithwe ari ahonoku sorry ni kuhura ithwe reke twihore ngiko tutikara ni tuthukirie ona ithwe ni tuthukirie tondu turenda guikara ta thi na nikio Paulo arauga thiini wa Aroma 12 be transformed by the renewing of your mind do not conform to the patterns of this world ona tigai kugarurwo ni thi yathikeirie mujo na njaka muno tondu urithi atiriri kirabu wathie ri Njeri ri ni ukoraga andu mena nguo ndaihu ndungimakora although ni ndikende no assumption of course matigikiraga nguo ndaihu mekiraga turia turakinya guku turenda kurehe nguo cia kirabu niki kanitha-ini nao matiroya cia kanitha matware kirabu riu no nginya tuikare na muikarire uria mwega nona no ndinoka kwaririo horo wa mwihumbire ndoka kuga atiriri tukimenyana na Ngai ri kwi mundu ungikurora uguo Njeri auge na we ni ndetikia we muhonoku ndiathire andu angi ndapaki ngari uguo ri ngithie kuiga ri ngithie hari na car wash hau ngita mwana ki ucio ngimwira mundu wa Ngai no njitikirie tondu ndienda kuingira haria ndi no njitikirie njige ngari ino haha akinjia no uige ndatua kuma akinjuria kawe pastor haha ndire ndona mundu
urahoya aige ngari muka makaiga mathiete ndona mundu mangi maria tureka no uthie ono utekwira mundu Jesu ni akwendete utekuruta Bible uhunjirie mundu uria weka mundu ucio arore one na nima kwina Ngai no nginya tugarurire ukiaria na andu aria ta Ngai thiini waku tondu Ngai ageire guikara thiini witu twamenyana nake ni kuingira aingiraga thiini witu agaikara thiini witu koguo ri ukambia gutherera andu kiri uraruta ri ni kihera kia Ngai andu makorora makauga atiriri na nima kwina Ngai na nima kuri ahonoki matuire tondu thiko ici ri ni gwathukire nginya kionoko kiria gikuo ni kionoko cheap titagia tene andu ni mahonoka no kona mundu ucio ni ekindira no riu ithuĩ aria twikuo ni twina murugarugo we utari mwega twina murugarugo utari mwega akora mundu ni aguthiria kiri atia ni athire live live aima live rucio kanitha na uiro uria makaruta no utume mundu tahonoke ahonoke no ni ndigukira maandiko mundu no amenye maandiko na wage kumenya Ngai kigo giothe oike tawe murefi umwe na ndugucio oi maandiko nginya kungira mugika nake gwika Bible study na ni murefi uri aramikuoti ona ni rimwe ndio tagukuoti uguo no ni atiriri mundu ucio ndoaine na Ngai ni ari kumenya kiugo na ni ari kumenya Ngai Bugu reke tumenye Ngai as much as ni uramenya kiugo ri menya Ngai menya uria Ngai yendaga tugithoma kirikaniro ri tuthomaga tumenye watho wa Ngai tondu kwa Ngai ni kuri watho ni kuri watho kwa Ngai ni kuri watho auga ndukahakane ri tiga kuhakana thiurare thiinie rucio tugoka uturutire uira wa ndugu ngaire thiinie ntonde haregire kuruta 50 ka Faulu na Asira ri Uraira ni bia matari cia kuhakana mari nacio nyingi muno no maikire ate mathire kuina korokoro-ini makiina mirango ikihinguka Ngai akigocwo rara ona cero reke turare cero nigetha turikie ri nigetha ndikie ri my wife ri hindi imwe ni anyitirwo nari na kana kanini kongaga na anyitirwo ni andu a piracy tondu computer iria twahuthiraga mucii ri ni twatwarire wira-ini na ni twandiritite nyimbo iria twa downloadite no ni kuri nderirwo itagwa track or something ndingiririkana ndirikaga nyimbo icio itiriho no ironeka ta ciho moka mekira ri makiuga bas we ni we urekirira andu a matatu nyimbo thiini na agitwarwo atwarwo ri ni ndathie ri atwarirwo haria Pangani ni ngigieka ku ngithiururuka ngiragwo na marenda ndimahe mbeca ngimera ndingimuhe na ngithiururuka ndakinyire hau thaa 7 ndateithikaga 11 no mwakinjira atiriri muthigari umwe akinjira ni ndatwarite nginya ritwa riakwa kwi Obama nigetha nyandikwo military-ini ya US ngimwira we watwarire kuria kuru ni kuri kundu kungi gutwaragwo kwa Ngai mutumia wakwa na ndiamakaga ndaugire oko ni kurara ni ngutinda ngiinainia mwana akome na ndimuhe iria ria ng'ombe no tu 11 yakinya Ngai agituma muthigari wari muhonoku agioka agitwe cash bill agitwira rucio mugathie muconorithie ngoma niguo ni kurabatarania andu turugame na kihonoko tuga turi ahonoku ri tiga kugera shortcut rugama na kiugo kia Ngai tutige reke tuge turi ahonoku na turugame na kihonoko nigetha ona aria mena kuuri metikie kionoko wiko Njeri witu urathie live na dado ngi utari muhonoku arathio live ucoke rucio mwiri ahonoke ni kiarahonoka ona akiri muhonoku ino aria taugaga Jesu ni mwathani tondu riri we ni uranyua nake ni aranyua na we ndugu we dada nake no aria tarauga Bwana asifiwe riu to tukiugire kuhonoka ni kuga haleluya Bwana asifiwe asa
reke iturugame na kiugo kia Ngai niguo ini. Wow, thank you so much. Reke tuthome ndumiriri ĩmwe kana igĩrĩ no gũkorwo hena mũndũ ũkĩũrĩtie kĩũria no tũkĩenda maybe ũgĩkorwo ũkĩcokeria mũndũ ũcio kĩũria kĩrĩa akĩũrĩtie. Gakĩona mũndũ ũgĩtwo Samuel Jogona akiuga nĩ makwa Ngai nĩkuo tũgĩgũkorwo tũgĩikara. Thank you so much. Mũndũ ũngĩ ũretwo Wairimũ wa Mũciri, thank you. Na nĩ ndagĩkuona ũrakiga ũkĩrĩkwo mĩtambo-inĩ. And praise Kenyaji akauga amen. I desire to grow in God, getting blessed in Goigo. Thank you so much. Covenant and Kim ni ndagĩkuona oro nawe. The truth is the word of God. Nima nĩtũgũkorwo tũgĩkena mũno makĩria na tũgũgũcokeria ngatho. Amen. Ũcio nĩtũgũgwĩta rĩngĩ. Hena mwerekeri wakwa wĩ hau endaga kũigua ũhoro wĩgiĩ relationship. Tugoka twarĩrĩrie nĩgetha twarie. Especially mahinda-inĩ maya Valentine ĩrathirire rĩ, kwĩna makĩrĩ na marakara maingĩ mũno. Ndikĩrĩu mahũa matinakĩrehwo, matinagĩkorwo makĩoneka. Angĩ matinareherwo mahũa Na angĩ matinagĩtwara mahũa. Angĩ rĩ mahana Esaũ. Nĩguo. Ũrigithathi ũraimire thani ya njahĩ. Nĩguo. Rona tondũ nĩ arathire gĩtanda-inĩ Right. atĩ nĩ gũkenania. Nĩguo. Rĩu rĩ gĩtwĩmbenjerere tondũ ndũgũti kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩguo. To nginya ũkorwo atĩ nĩ wendete mũndũ mũkome nake. Nĩguo. Aca. Yes. Ũhoro ũcio ũbataranagia kĩhiko-inĩ. Tija wa kĩhiko. Tija wa kĩhiko. Mwerekeri wakwa ũgwĩtwo Paris Gũciĩ. Pastor Martin nĩ akorwo akĩnjĩra ngoro ngĩkũgeithia haha mĩtambo-inĩ. Ndageithĩka mũno. Kĩhoro ũcio tũgoka kwarĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩnjũĩ no ndegũkorwo ũgĩtũtara maũndũ-inĩ maya megiĩ wendo. By the way nĩtũkwenda gũkorwo tũkĩmenya twakena mũno nĩ gũkorwo tũgĩkwamũkĩra na ndũtigĩte gũka Mũthingi TV nĩtũgũgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ. Ũcio tũkiuma nake etagwo Reverend George. Ndiguaga gũkũhe kanya gakwa kũgeithia mũtumia waku tondũ tugaga acio mamũheaga rũtha tũkorwo tũgĩkena mũno makĩria. Korwo ũkĩmageithia na ruo na ciana. Ũcoke ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ ũhunjagia kanitha ũrĩkũ na tũngĩgũkinyĩra na njĩra ihana atĩa. Yes. Thengio mũno mwĩroreri wa Mũthingi TV. Niĩ njĩtagwo Reverend George Mwaũra wa Karano. Nyumĩte itũũra rĩtagwo Kamwangi, Gatũndũ North. Nĩngwenda kũgeithia my lovely wife. By the way athiaga akĩnyihaga handũ wa gũkũra. I love you sweetheart. Na nowe tu mũtũrĩre-inĩ wakwa gũtirĩ ũngĩ. Na tũrathimetwo na ciana ithatũ, Jedson, Jenton na Afia. Wow. Nĩ ngũthiĩ kũripray nĩgetha mageithĩke. Ũguo na inyuĩ ndamũgeithia nĩ njoo matireroya no my wife no akorwo akĩrorera na nĩ thengio mũno. Na arĩa angĩ othe megũtwĩroragĩra andũ a kanitha witũ tũhunjagia na kanitha wĩtagwo GCE, Glorious Christ Encounter kũrĩa Kamwangi opposite Taisako. Ũngĩenda gũka kũnyitanĩra na ithuĩ no ũcemanie na ithuĩ hau GCE. Ũke nĩgetha tũrathimwo, ũke nĩgetha tũgoce Ngai na ũrĩa agĩrĩire nĩ kũgocwo. Tũtirauga kũrĩa kũngĩ ndagocagwo no ona kũrĩa kũngĩ guothe ũgũthiĩ tũgoce Ngai na ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩgocwo. Nĩ thengio mũno Njeri na andũ a Mũthingi TV, the management, the producer, all of you. Nĩ thengio mũno nĩ kũhe kanya nĩgetha tũke twaranĩrie na nĩ ndĩetĩkia nĩ twarathimwo. God bless you. God do you good. Amen. Thank you so much. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ break ya ndagĩka kidogo tũgĩcokereria na maũndũ mamwe maingĩ mũno makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ break ya ndagĩka nini.